nimo mekaga atia nimo mamurathimaga na riu ihinda-ini riri ni gwenda tu o mundu ngoro-ini yake athaithanirire ngoro ya mutumia uyu wire Ngai ihinda-ini riri tuguthi kumuitiriria maguta arwetikirika niwe na iguru rimuhingukire iguru riria rikoragwo na kirathimo na utugi rirwetikira kumuhingukira na Ngai uria uturaga muoyo etikire kumwika wega ruhia ruru ni rukuite utungati wake ruhia-ini ruru ni rukuite ugaciru wake ruhia-ini ruru ni akuite utugi na ukinyaniru wake ke roho mutheru wa Ngai tondu ni arithana ni onaga ni egureka mutumia wa gacire mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tukwenda kuya mweke uyu Ngai witu akigongona nigetha tugutie ona tugucokerie ngatho Ngai witu watha na kigongona kia utugi ni makinya mahinda mwathani Maria Samueli oigire na riu ndigũikara thi o nginya riria ndeitĩrĩria Daudi maguta na riu mwathani mahinda ni makinyite makwamũra ndungata yaku na maguta matheru ni twakiambararia na kigongona giki matu-ini tukirathana tukiaria ta ndungata cia Ngai na thĩnjĩri a nyũmba yaku mwathani uyu ni akugaci wa ritwa ria Jesu ati mutumia uyu ni agukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu Jehova maguta maya ndukana maconore mari mutwe-ini wake maguta maya ndukana maconore mari nyarĩrĩ-inĩ ciake maguta maya ndukana maconore mari moko-ini make thiini wa ritwa ria Jesu na tondu Ngai wa matu-ini ni wa mutua muitanĩrĩria wa maguta ni wa mutua na ni wa mwihokera Ngai maguta ma kigongona giaku Jehova muhumbe riri uhanaine na maguta maku Jehova muhe utonga uhanaine na maguta maku Jehova twaranaga nake otorio twaranaga na maguta na nduru wa maconora ndakana gwe giconoko-ini Jehova mutumia uyu ndakana ne ano moko-ini mohigiriire kuninana shaitani ndakana reithie mithiire yake kana amenye kuria tuikanagiria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo maguta maya ni makuite riri maguta maya ni makuite otonga maguta maya ni makuite gitio maguta maya ni makuite thayu ni ari ugayagira ari angiacemania nao maguta maya ni makuite gikeno ni egutura ena gikeno na agayagira andu ari angi gikeno we call her a blessed woman of God kuma mothe ngurikane agia na mutumia murathime ngurikane agia na mumathaithaniriri na mumenyaniri na iguru thiini wa ritwa ria Jesu riu mwathani gitikire kwaragiria ngoro yake gitikire Ngai kumuheaga iroto ona kumuguuragiria maundu Ngai wa matu-ini riria egutungata kanitha waku Ngai mucie wake ndukanage mucie wake ndukananyararwo mucie wake ndukananyururio na ndie mwathani toria ugite mandiko-ini ati Haruni na ciana ciake ni makarathimaga ciana cia Isiraeli angikorwo ni kuri kirathimo kiumaga he mundu gigathie he mundu ni ndamugaira giakwa angikorwo ni hari kirathimo kiumaga matu-ini kuri Ngai gakinyira mundu nake ni ndamwitiria Ngai witu kiria kiana gukenia hari ithuo gituteithia onake muteithie kiria giana tuteithia hari we Ngai wa matu-ini ugatutengatengerio nake mutengatengerie Ngai witu muhe indo cia gugutungata na cia kuheana nigetha ature ahunjagia ngwataniro-ini ino ya kuiguanira tha muririkane Ngai na njira nene riu mwathani ihinda riri itikira roho waku mutheru oke kurukia hinya waku na wikurukia uhoti waku na riu kuri mweri 18 mweri wa kana mwaka-ini wa Ngai wa 2025 Pastor Dorcas PG wa kanitha wa JCM Church Ngorika na uhoti uria hetwo ni kanitha na ngaheo ni Ngai thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai morio ona roho mutheru ndaguitiriria maguta maya ma utungata in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Oh, tongoria imana iguru kwa Ngai ndoi makwenda-ini kwa andu athuragirwo ndani
gakamurwo na gaitĩrĩrio maguta ũcio mũtharia na mwamũre nĩ Ngai nĩahere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Niĩ ũcio mũtharia na mwamũre nĩ Ngai nĩahere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Turenda maguta maguta ma Ngai nĩ moithuĩ tũkwenda. Turenda maguta maguta ma Ngai nĩ moithuĩ tũrenda. Amen. Aturetie marua hau akihoya. Amen. Hii ni wakati tunakuwa na nguvu mingi sana. Amen. Ningependa kuomba Bwana yake na watoto wake waje hapa ili nao sasa tuwapake mafuta wasiende kupigana na mama yao nyumbani. Mafuta yana nguvu mingi sana. Tukimaliza hapo tukomuhubagithi Johni hapa. Piga tu magoti hapo mahali yako na watoto pande hii ni sawa. Amen. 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 Nataka tuelekeze mikono hapa ninapoombea familia hii ili Mungu wetu sasa, kwa sababu sasa hii ni nyumba ya utumishi. This is a house, is a priesthood house. Nagetha Ngai witũ amateithagie Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩa Ngũrika nĩ wambararia nyũmba ĩmwe ya ũthĩnjĩri. Nĩtũkwenda Mwathani kũneana mũthuri ũyũ moko-inĩ maku Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ atĩkĩririe mũtumia wake atungate Ngai na mwĩto ũrĩa arĩ naguo. Na to gũtungata Ngai nĩ tondũ nĩ mwarimũ, nĩ amwĩtĩkĩririe atungate bũrũri wake. Na tondũ Mwathani nĩ aheire mũtumia ũyũ mweke wa kũgayagĩra ciana ũũgĩ ũrĩa akoragwo naguo meciria-inĩ make, nake mũthuri ũyũ Ngai ũromwĩka maũndũ manene na maũtugi. Mwathani Ngai witũ ũromũtongia, ũromuonera ũtonga ũrĩa ũtũmaga wĩra waku ũthiĩ na mbere, na moko make Ngai ũmekĩre mĩtũkĩ ya kuona, kũnyita, kũiga na kũheana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria atĩ maguta maya matikahũrana nake, maguta maya matikarũa nake, tondũ he is one of the partakers of this anointing. Rĩu Ngai kĩmũrathime no mũrathimĩre rũciaro rwake, ciana ciake itikanore, itikanamũkararie, itikanahĩngĩcĩke kana mũrehe gĩconoko. Na tondũ mũthuri wa mũthĩnjĩri no mũthĩnjĩri, Ngai mwĩtĩkĩrie moko make magĩe thayũ, meciria make magĩe thayũ, magũrũ make magĩe gĩtĩo, na atĩagwo na akĩhetũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana ciake Mwathani kwambĩrĩria igithathi rĩake Jehova ũroetĩkĩra kũhumba ciana ici riri wa nyũmba ya mũthĩnjĩri. Ciana ici Ngai irotwĩka kĩonereria kĩega tũrĩa tuona mũthenya wa ũmũthĩ, ciroeriragĩrio Ngai wa matu-inĩ nĩ mĩtugo yao na mĩthiĩre yao, na nĩgetha Mwathani na rĩrĩa makaria andũ nĩ makoigaga ciana icio nĩ cia nyũmba ya ũthĩnjĩri. Ũrokĩmahumba riri Mwathani, ũromahumba gĩtĩo, ũroreka mĩtwe ĩno yao Mwathani ĩihũrwo nĩ ũthingu Ngai wa matu-inĩ. Naguo riri ũyũ Mwathani ũtwaranage hamwe nao kuma ũrĩa mũnini nginya ũrĩa mũkũrũ Ngai wa matu-inĩ. Nayo nyũmba ĩno Ngai nĩ ĩrĩtĩagwo itũũra rĩrĩ, na itũũra rĩrĩ rĩa Ngũrika nĩ rĩmenyaga atĩ nĩ kũrĩ mũtumia ũhana o ta rĩĩtwa rĩake Ndorokathi Tabitha, ũrĩa warũgamaga na andũ matarĩ ũhoti na andũ matarĩ hinya. Ngai witũ, na tondũ nyũmba ĩno nĩ ya Ndorokathi, mehe kĩrĩa gĩothe Tabitha arĩ nakĩo, mehe kĩrĩa gĩothe Ndorokathi arĩ nakĩo. Ngai witũ ndagũthaitha ta ndungata yaku njitĩrĩrie maguta Mwathani, ndũkanaikie nyũmba ĩno gĩconoko-inĩ. Nyũmba ĩno ndĩkanarokerwo nĩ andũ a gũtahwo. Nyũmba ĩno Mwathani ndĩkanarokerwo nĩ andũ a kũmaconora. Maguta maya matikanaconorithio kuma harĩ mũthuri, mũtumia na ciana ciake. Ũcoke Ngai wa matu-inĩ ũngĩona kwagĩrĩra na metĩkĩrĩke harĩwe, maheage thayũ. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Harĩ igũrũ
igũrũ rĩakwa nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe o Jehova arĩ igũrũ rĩakwa tondũ nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe tũrenda maguta maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ tũrenda maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ tũrenda. Amen. Hivyo ningeomba bwana yake na watoto wanaweza rudi pale. Leo nimuona niki muriririo ni nini nyinyi ni mweli bishop wanyu ni ariraga haya ki gucia iturire leo mumenye muke amuronu de ngoro huthu muno but it is a good no mundu wa kinya haha ni aririkanaga ciugwa nero akahoteka ndimuthioni na ni ngerera de bururi wa kuraya ni njwe muoragia atiri ure nake arathire kurera na kou kare kwenda ni ukaririkana handu weritwo ndugathi ni ukaririkana mundu wakwirite nduri kuraihu ngika atia ni nderagwo kuraihu ingithie kuma gwitu ni handu hetagwo Ravini ngerwo we kuraihu ngithie niku no Ngai ni andeithirie riu Dorcas no akihoteke tondu o gacagacaini njigutianaga mundu anamwira ni wa wana ndungikinyanira nduri kundu kunene ogika atia muthenya wa gutoria mundu ni aitaga maithori rekei ndimwire mundu wothe wi guku by faith unyite kiugo giki no rumie wega maithori maria mangiukurira ni magikeno maithori maria mangiukurira ni magutoria thiini wa ritwa ria Jesu koguo aya marugamite o hau atungatĩria kanitha wa JCM makoragwo mahano na riu turenda kuhe mutumia uyu kihoti gia kurutaga magongona na ni ngumuhe githii gia kanitha aya murona mena gold ndimwirie metagwo reverence aya ni pastors na riu Dorcas nigetha go hand over kuri andu aku tondu magwetereire haria riu ni ngukuhe kihoti gia kurutaga magongona kanitha-ini uyu ni uri nyitithanagia mohiki no kamera kiss the blind gloom kihoti kireite gukuhe kiingiri na wina kiori ndugathikanage muno andu aya matigakue ona nguo ciho na ndigutira iria cia mathiko no ndugaciikire muno ona kwahoteka tigana cio thio cige no cire inyuĩ nĩ ndamũkũma mũtikambe kũingĩra mwĩrĩ ũrĩkũ niĩ ndagũtigĩra kĩhoti gĩa kũrathimaga nyũmba cia andũ aya cia ngoroba maka ndagũtigĩra kĩhoti gĩa kũrathimaga ngari ciao kũgĩraga ciana ciao university gũthiĩ kũiyũkagia ciana ciao maciara ona kwanja thaa ici oya hinya wa gũciara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maũndũ macio nĩmo ndagũtigĩra na koguo nĩ ũndũ wa kĩhoti kĩrĩa hetwo nĩ kanitha mũkĩra gĩthii gĩa ũtungata in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen, amen, amen. Are you ready kũrika nao? Mwĩ tayari? Ndĩmũnengere mũhunjia wanyu? Ndĩmũnengere? Katũinũke nake Nairobi rĩu? Mũtigai tũkũme. Amen. Sasa msimamishe vizuri avae viatu. Udo na githe ti mwega. Gori ka mwe tayari. Ndĩmũnengere pastor wanyu. Mwe tayari? Muthenya ni ira kwiraga. Yo muthenya ni uyu. Wagutara irathimo kimwe gwa kimwe. Yo muthenya ni uyu. Muthenya ni uyu ndirakwiraga niĩ nĩ ũyũ muthenya nĩ ũyũ wagũtara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe niĩ nĩ ũyũ muthenya nĩ ũyũ atĩ witũ nĩ ũkĩte ya mariganĩire muthenya nĩ ũyũ ndĩramwĩraga nĩ ũyũ muthenya nĩ ũyũ ni okete gutorikana ria mariganĩirwo muthenya ni uyu ndiramwĩraga ni
muthenya ni uyu eni toire na inya Ngai witũ nĩokĩte gũtũririkana rĩa mariganĩire muthenya nĩ ũyũ ndĩramwĩraga eni ni uyu muthenya ni uyu muthenya nĩ ũyũ ndĩramwĩraga muthenya ni uyu atĩ muthenya nĩ ũyũ ndĩramwĩraga eni ni uyu muthenya ni uyu Are you ready? Mwetayari andũ akũrika mwetayari kwamũkĩra pastor wanyu the newest pastor in town Bubuzela rĩ nĩ mũretereire mũthenya ũyũ. Are you now ready? So ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, allow me by the powers bestowed on me by God and by the Church of Jesus Christ Compassion Ministries to present to you Pastor Dorcas PJ. Pastor Dorcas PJ. Diere mnako herudha. Nani ici nĩ ngatho ngũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩtire oigire ndũkandiga thĩna-inĩ na nginyagia ũmũthĩ no ũndũire na nĩoigire ũgeku waku no nyonaga ũgĩceracera thiĩ kũrĩo niĩ na mathĩna moka rũhendo-inĩ gũtũmaga ngere igũrũ rĩamo Ngai Yesu shangwe na vigelegele atena nĩ watũĩtanagia ndaya maitũ na magai mako kĩgaĩra ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo ũkago hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na nĩhokeku waku no nyonaga Ngai wakwa ũgĩceracera igũrũ rĩakwa niĩ na mathĩna moka rũhendo-inĩ gũtũmaga ngere igũrũ rĩamo atena kerita nduga toro nĩ hinya athire agĩkoma kĩruru